Onjoria kiumbe a wĩigithia wa miako ya nyũmba bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩte thirikari ĩkĩrĩre harĩ kũgũithia magoti marĩa mohanĩte na miako nĩguo kũhotithia mathogora ma nyũmba iria maraka bũrũri-inĩ gũkorwo marĩ thĩ na ũguo kũgĩa na kũhotithia andũ aingĩ kwĩgwatĩra miako ĩno na njĩra ya ũhũthũ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya waki wa manyumba kiumbe bũrũri-inĩ ya Willstone Home Aigithia nĩ wĩkĩte rĩtana rĩrĩ kũrĩ thirikari warĩ thutha wa kambuni ya Willstone Home kũneana makĩria ma nyũmba 100 na iria makoretwo magĩaka mwena wa Kenyatta Raod, kuria augĩte magoti marĩa mohanĩte na indo ici cia waki nĩ makoretwo marĩ mũhĩnga kũrĩ onjoria aingĩ na kũremerwo nĩ kwĩgwatĩra miako ĩno na njĩra ĩna ũhũthũ. Rĩu akĩũria magoti maya makorwo magĩthengio nĩguo gũkorwo kũrĩ na ũhũthũ kũrĩ aingĩ a Kenya kwĩgwatĩra miako ĩno na njĩra ĩtarĩ ya mathogora ma igũrũ. Everybody has been on the complaining verge or edge when it comes to taxation. There are some of the decisions that have been made by the national government and we have complied with immediate effect. On the other side, we have not increased our revenue to that capacity. So it has been a strain of the year, trying to also come up with ways to mitigate that, trying to cut costs as much as you can so that you can at the end of the day be in existence in the business. I will say it is not one of the easiest times to be in business this year, but we hope maybe 2025 new other strategies and maybe some levies or relief when it comes to the government taxation format will be also employed to make sure that we get also value for the taxations that we've been exposed to as Kenyans. Mĩeri yake yũkĩte rĩrĩ yũrĩtie Aigithia kũgĩa na ihinda rĩa gũkũrana na gũthuthuria kambuni iria marehocania nacio harĩ maũndũ megiĩ wĩigithia bũrũri-inĩ. Ningĩ akĩũria thirikari cia kaunti kwagĩrithia motungata ma mũingĩ kũrĩa aigithia maraka miako ya manyũmba arĩ nĩ ta marĩa megiĩ mabarabara gatagatĩ ka mangĩ nĩguo gũkorwo magĩkinyanĩria kũgucĩrĩria onjoria. Today handover was our 16th, our 17th and our 18th ever since we started the company. That is 6 years ago. We celebrate 6 years by closing 2024 having done 18 handovers. That notwithstanding, we have also some other projects that are still ongoing, around 10 of them that are still ongoing. That would be a total of almost 1,500 units that are under construction as we speak right now. So there's more to come. We hope 2025 will also give us justice to also be in business and prevail all the other circumstances that will come along the way, and most importantly, impact on the Kenyans who believe in us, those who live here in Kenya and those that are in diaspora. I would urge our president to look at it in a different angle so that we are able to accommodate a lot of people. And also because like when you're doing the construction, most of the people that are employed here are youth. So when he gives us an opportunity to employ more youth, it's the better for the country. Onjoria arĩa maigithĩte na kambuni ĩno makĩonania gĩkeno kĩao thutha wa gũkorwo makĩnengerwo bungũro cia mĩako yao ĩrĩa ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩkĩrĩkĩra mwena wa Kenyatta Raod. Kambuni ĩno ĩkiuga gũkinyithia rĩu makĩria ma andũ 1,800 nĩ marĩkĩtie kũneo mĩako ĩrĩa manarĩhĩra mĩaka ĩrĩa kambuni ĩno ĩkoretwo ĩkĩruta wĩra ũyũ. Mwaka mũkũ makĩranĩra gũkinyĩrĩria wĩra ũyũ wa kũneana nyũmba makĩria na thogora wa thĩ kũrĩ onjoria bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na nja wa bũrũri. I've handed over a brand new home that I've been investing for the last 1 year because I bought my home last year, and today I'm getting the keys for the new house. So my mother is happy and everyone is happy as I go back to US. As investors, we need to do due diligence. Due diligence by having someone even to do, like, get a lawyer, to do a background check of this company. What have they delivered? You yourself, go to the site, visit, don't just buy something out of a blue moon and you just hope for someone to deliver. It's been a long journey for me and my family to purchase this one, but I thank God that we managed until now. We are about to have our own.